ndariuga ndeguka ndi haha jamu-inĩ ndi haha thi na rĩu nĩ ũngĩethire DJ ule waku yes ũrakora etagwo atĩa DJ Max ona DJ Max tũngĩokire nake nĩakoragwo etereirwo mũno Friday ĩno nĩ amu mũndũ ũgwĩtwo Tito wa cai wa marigiti na Mwangi wa Promise makorwo mamwetereire mũno arĩa matinda mwĩtũririkane ha mũmenyo mũthĩ nĩ Friday mĩario mĩkunderu mũreke DJ yeke atĩa athake nyĩmbo atũkenie tondũ kwĩna andũ aingĩ mũno maiguagĩra rwĩmbo tu ha kameme-inĩ tondũ rĩu matigĩthiĩ kũrĩa kũhũragwo mĩkebe na ndarama matiĩthiĩ kũu rĩu na githĩ ndũgũkĩona we are going to make sure that we are going to talk with Wagatoto so that we can retire him. Yes. Yeah. Yes. We really need to retire him. So in fact ona miaka nao nĩ mĩthiangu. Yake. Yake. Nĩkwenda herere na kaya nini. The new generation. Nĩkwenda herere the new generation. Ona kana mũhurũka ngue. Ona miaka rĩ mũthiangu. Atinda kũrĩa Gĩthũngũri appreciate maima na mũndũ ũgwĩtwo rĩ yes Gathuke Mũndũ Kacungura no nĩ ndĩramenya na nĩgũkũhitha no kanjũria Njai nĩ agĩoka yes problem yothe nĩ wa Gathungura mwena wa Gathungura mabiũ something has to go wrong ahota kũigua kwĩra atĩrĩrĩ nyuma njĩra niĩ wa Gacungura njĩra atĩrĩrĩ tũtũmike tũrakĩrĩa njiguĩre rwo atĩrĩrĩ nĩ aratwarwo Kagwe rwanjita njiguĩmereraga ona tũima haha nĩ ngũthiĩ gũkuonia handũ mwena wa kĩ Kagwe na nĩ Kagwe ti haraihu hau ti haraihu akĩrĩ o haha na nĩ wa Gathungura nake nĩ wa gũtinda agĩtana kĩa mami nĩ ũigĩrĩire nyama kĩa mami kũhana atĩa kumauga mwĩre nĩtũkinya harĩa tũkinye kwambĩra ewe Njai wĩmenyerere kwĩna hakomburo thikũ ici gathi gũkunda na kũu no menye Gathuke igaraga na kũu icagi-inĩ icio ta ũkũnyuithia njohi na kũu gacoka kũhũra barabara rĩ kahũra barabara rĩ ũgwĩrwo agĩgakinya kũrĩa Maisland hĩndĩ ũragwĩrwo rĩ Gathuke gwake na akahoria thimũ etoro rũciũ rũcinĩ rĩrĩa agakũhũragĩra agakora thimũ nĩyoirwo itora kore karĩagwo mũno Agathungura nacoka woka kaina nyĩmbo cia Ngai gũkũ kaigua nĩatuga rwĩmbo rwake ndamũrire ũtungaga thaa cigana na nĩarona time ya gũthiĩ studio na kũrekondi ĩna ya Kĩbũyũ no arekĩra maĩ gĩthũri rĩu ndakwĩra mwanake ũcio tiwe problem yes Jay is not the problem in this whole scenario nĩ ũrĩa matinda nake blame yakwa nĩ wa Gathungura waigua ciagĩtwo wa Gathungura nĩ wa Gathungura na mekũrĩa manyue na mahũne na hatirĩ kĩndũ mekũhũthĩra Jita ciugo ciakwa ndũ area ya wa Gathungura nĩ ĩrĩkũ ndiũĩ kana nĩwamenya Muru he operates from there yes yarĩ Muru kũu nĩ njũĩ ũngĩthiĩ tu kaĩrĩ Muru na Gĩthũngũri karĩ ha ũngĩcuka rwĩ Muru uge tu wa Gathungura ũka mũthuri nĩ ũrĩte kwambĩrĩria haha Karaji imagine haha Karaji haha yendetwo mũno itũra rĩu rĩ ũcio nĩwe mwenjenji ĩngĩ gĩpini ndũngĩmũhutia rĩu thaa ici arĩa marĩ nĩndĩramenya mena ũrĩa maumĩrire cigana 10 maumĩra around there around thaa 10 nĩguo macomoka na kũu thaa ici rĩ maikarĩte kuma Gĩthũngũri gũkaga karĩ ndagĩka cigana wamenya rĩu thaa ici nĩ marĩte rĩu nĩ gũikara thĩ macabũ kĩa mami kanyama kau kaimwe kega mũno Ngai akũrathimage na nĩ kwendete kĩa mami nĩ kwendete mũndũ ũrĩa tũngĩiguĩra tha mwena ũcio rĩ nĩ mwanake ũcio witũ wa kũrĩa kĩrĩa Kĩgongo tondũ wa Gathungura no amũthiũrũrũkie kũu na magũthiũrũka makĩranaga atĩrĩrĩ rũciũ wĩra akĩrĩ 10 matiramenya nĩ 8 magakorwo oro marĩ o erĩ no magacoka onakũ magacomera nakũu kũrĩa Gĩthũngũri stadium and it was good
ndaigua ndagitari mutumia wa ng'ombe na ndiyo ka kwanyu ni kwari ndagitari atumia a ng'ombe gwitũ kwari na yangia arume no akiona it must have been a very good event. I was not there, but I was just there opposite tondu gwitagwo ate hau nyuma ni tuma na andu manjira ngugeithie muno ndageithika muno makiria azuri aratakwa azuri aratakwa ri GDC wakaniambia nikusalimie sana. Nimesalimika sana. Dera ukurorera riri the place itself itagwo Ridge Cabin. Yes. Naona Ridge Cabin. Area yana haha masani ni macio ri. Things are changing by the way. Even the terrain itself. Yes. Ni rathie riu icenjetie and the environment ni rathie icenjetie. Tondu area yo kwina kundu kuraumira kwa mwanya. Yes. Taru hau ndakwira hau tu mari ugitwara ciana ciaku ici uciarite ta stairs ri reke njuge muthuri ungihurira thimu ukirira ni ndo wa Kabiru reke njuge ngireho ugembu tumeigue twi mukorwa-ini tumeigue twi mukorwa ani handu hangi ndirona ta hakianirirwo uraingira macani-ini thiini gwakitwo macani-ini thiini. No, that's not a bar. Yes. Yeah. No, nere to Kasamira ngadu ukitio. But Ridge Cabin is now between haria. Anaona utanaumira barabara ino ya guthire Muru. Umite Duberi. Na gucomoka thibitari wa Nazareth. Is somewhere there. Yes. A very cool place. Hega. No, the problem. You have to go there when you know that well pocketed and your pockets are deep. Yes. And there is something in those deep pockets. You cannot just go there to do buffet sianani. Ne kigena manana. Siana. Aruge thina ici cia kuitha to no kerire. Akire buffet. Na ndio. Ninazo ke ikare thi. Obeya ni 3 times 3. Na niĩ ndihutĩtio naki ndatire ndũngĩ yakuri 25 mwena yua wife no ndirakwira kuhana ri wara Dubai. Yes. Uraka Dubai ndakio kugeithia ri athuri acio muno amanja ni mendete tabarire ino muno makiria. Thank you muno. Na ndero kugeithia ni muthuri wetagwo Ken Kiora. Ken Kiora. Yes. Another great Kenyan. Doing a wonderful job. No akuma kuria mena ebu no agatuika ati ikara kuria gwaitu kuria Nyeri ni kwezira uikaro haria hegwitwo Gatito akaniambia nikusalamie sana. Nisalimika sana. Ni andu mathikagiriria tabarire no yahomoka muno tondu athuri acio ndinona he mundu wina miaka 55 gucoka thi. Aca ni makirite ureciria tha ici meku Ithithie ni matonya nyumba riu riu ni mahorere uguo ithombe kuja mutuhumuraga mundu ikare haria nja na karendiu gake Meri atiriri ri Kiura ati miaka yao ri tia kurehagirwo irio itukanitio aca cie hamwe ni ugekirwo tuirio haha tungi haha ugacagura kirio kuria gathani ugekirwo gathani ka kiria nuria turi gatunyeni ga stew haha kamukimo haha ndegwa maiga atiriri ithuĩ miaka itu turiaga ta atumia itu marugaga tari pizza mararuga indo ciothe itukanitio na rĩu miaka itũ nĩkĩrĩte ya gwathana mũthuri ndũngĩmacenjia ndũkarekere kĩara ũkenete ndamenya ũguo mĩaka yaku ya wathani no ĩrathira gathuri ndũngĩaria kana ona ũngĩaria mũgambo waku ndũrĩ na hinya no warie thauti nĩgũkĩruta no ndũrĩ na hinya. Athuri acio nĩ athuri mena tũnyamũ no mena guoya wa atumia o mũnene mũno ndarigwo gĩtũmi ndiramenya the reason nero mena tuindo twao no wakinya ni uhoro wa kwira atumia mamekagire irio ciĩkĩrĩa ri icikando njiguire tutinge macenjia riu reke tondu gĩikarĩre na mũndũ mĩaka 30 reke tũcire ũguo oranegena ri na tondu angĩcenjia meko mĩaka mwĩnake mĩaka 35 ri na mĩaka ĩyo atũrĩte agwĩkĩrire mũcere na stew ciĩ hamwe ri ũngĩmũgarũra atĩa ndũngĩmũgarũra thaa ici ũngĩmũgarũra atĩa ũngĩmũgarũra mĩaka yaku rĩu harĩa nginyĩte kĩrĩa ngũrũ wĩkĩrĩre okorwo ũrenda kwĩgayanĩria na thani kana akaruga igakunĩkĩrio harĩa
Ukarwo witahire kiria kuigania. Te baziruga atari pizza. Ndie ndaigua guo. Matukanetie. Ndagiro kuithia ni Irene. Yes. Irene akoragwo thiini wa section ya marketing kuria GDC. Irene, gocia Irene ndemu. Leo gocia ndo wamumenya. Ndamumenya Irene. Na gekwire athuri acio ni manogora. Mangenia. Yes. Mathi hada raini ndio irunguragia makiuria atiriri. Wa Mwangi we kuya iriku. Roke menya hati gaikorwo hena ire ituthukagira. Acha ni ala rei gate. Ate akone gasimbe ate itige ke osimbere ke mundu ekirire simbe. Ora ekoro konge ndirathiete. Ndirigwa MC uria kana he mundu wina kiuria. Uria urari facilitator murona muthuri umwe guoko iguru. Aramuria atiriri. Ubangite kuya ciuria cigana? MC aramwira ingita 5. Aramwira kereke nyumba njuke. Aroria muthuri wathie gwika tha ikumeria ndawa. Lazia kumeria ndawa ikinyire. Na ko ndawa itaitokagio. Kereke nyumba njuke. I'm coming. Go athuri acio manjira kugeithia. In their houses as you are speaking. Memesie. Riu kuu ni kuo mai. Marigwa ati wa mera wathie wira marigwa ati. Manjira atiriri. Ati tumahumuraga wega muno. Koguo ndamenya acio. Yes. Batikoragwo handu hangi. In the house. Yes. Ukigwa mundu akwira ni uhumuraga ri. He is in the house, not outside the house. Yes. Tondu miaka yao ri. Ti ya gukorwo marinja. Ai. Acio ni akuria mutumia akoria mutumia. Atiriri wa Njoki. Turari aki umuthi. Ni nyonire ndatharukia to marigo tu mahahai. Ndauga ni tuguturia na tunyeni twi haha tunyeni turatigarite hwai. Ni twega. Akarikia rugano. Akarikia. Tita kuregana. Marigo ma mucamuro uria na nyeni kiu ni taki. Ore irio cia muthuri icio. Ora ni kuma. Ugokorete choma. Ni kuma. Mukandugira micamuko guku. Unge mundu ate mucamuko marigo ma mucamuro haha ukiuga ati ni kumaikitia maguta ithi. Ati na nyeni cia kienyeji. Kiu ni taki. Icio ni ire kuicio. Ati na karia kamata. Ati ni mundu na athuri acio ni kuyonaga. Ni miaka yo akire hororete. Akire hororete. Arakira ndaiga kanyina mburu ni kuhuthirwo ni wira. Ona ndukanegena. Ungiregerio niki. Na nduri option ingi. No option ingi. Ndutige hinyona kaigana gwitigiirie. Ugi atia. Nyoria kiria kioneka. That was good. Yes. Na athuri acio magaithikira bathie na mbere na gututhikiriria. Iri wa inda ria kanao. Amuthuri ucio witagwo kiura. Yes. Na muthuri ucio nake ni andengire angenirie muno. Maundu maria kwaragia tutingihota kumacokera ha mitambo-ini. Maundu maundu mega muno. Ti bata ndaruta ndeto ciakwa ndateithika na kungoka kumuteithia mwira muthoni. Tuika ni ndarihira. Paid the price. Ya kuheo ndeto iria waheo. Asante sana. And so is money. I have tasted love, I have tasted money. And love, money is a beautiful thing. I choose the latter. Money is a beautiful thing. I told you last time. Love is a beautiful thing. Yes. And so is money. Money. Money, oh my friend. Yes. Yeah, money is sweet. Ukiwa nayo. Ona he mundu anjiria kijira atiriri. Ati mundu wetagwo Warren wetagwo Warren who? Buffett. Ati igiri atiriri. Money, yes, ati money cannot solve everything. Yes. Money is not everything. But make a lot of it so you can stop uttering such nonsense. Wina cindo ngihũthĩra ciugo icio. Atĩ mũndũ ũcio ndaturumire. Nĩ kwaria ma. Mũndũ wĩna indo rĩ.
Ndũkĩigua kiuga atĩ ndangĩrũgama no natugaga atĩrĩrĩ mbeca ticio kila kĩndũ thĩ no. At money is not everything. But make a lot of it. Yes. So you can stop uttering such nonsense. Mbeca ticio mũico wa maũndũ thĩ no. No thondeka nyingĩ, thũkũma nyingĩ. So you stop uttering such nonsense. Nĩgetha ndũkanahũthĩre ciugo ta icio. Itarĩ kĩguni. Tene wendo nĩ ũrahetwo gĩtĩo mũno no keragwo ndũngĩiganania mbia na wendo tondũ wendo ndũngĩgũra na mbia. Gwatuĩkaga wendo ndũngĩgũra na mbia no thikũ ici mũnyamũ wĩ on sale nĩ ũragũrĩka ona watemengirwo mũtemenge mũno. Ũgĩkĩrĩkiaga wendaga kĩbaũ kaigana meri tũcucangagĩrwo gũcucangĩrwo. Tene yakoragwo ĩrĩ package. Ilikuwa igua package. Yes. Yokaga ĩ package. Mundu ucio agakwinengera na agakũhe na ũgakorwo atĩ nowe wĩ thĩinĩ wa ngoro yake niwe wĩ kũu wĩ wika wikarire ngoro-inĩ yake na gĩtĩ harĩa heragwo nĩ mũndũ agucĩtie gĩtĩ agaikara hau na agacoka akoya metha akaigira magũrũ make kĩ metha igũrũ. Rĩu mũrĩ aingĩ ona kĩrĩa nĩ ũkũrũgama hau mũrango-inĩ na ũkorwo ũrĩ oho wa ngoro-inĩ because you are many. Tondũ rĩu mũnyamũ nĩ wacerangirwo gũcerangwo nĩ ũkĩigua na gũtikoragwo rĩu feelings by the way feelings ithiĩte ithirĩte na ndũĩ nĩ mĩena yerĩ ti gũkĩenda nĩ mĩena yerĩ ti ta tene ũrĩa andũ meheanaga. Tene andũ nĩ meheanaga kata ona mũndũ akĩiga gatua akeiga arĩ o mũthingu na mũtheru etereire ihinda rĩrĩa akona mũthuri wetereire atĩ ũcio waku nginya ũkaigua mũndũ akiuga atĩrĩ niĩ njetereire Ngai no arĩnyonekanĩra na ndĩraria ũhoro wa mĩena yerĩ nginya arũme. They used to be men. Yes. Mahikanagia me marĩa gathirange men. And it used to happen. Yes. And na mũndũ ũrĩa enda akenda tondũ nake acemania na mũirĩtu gathirange makenda na nginya kũrĩkia tiguo. No rĩu thirikari ĩno nĩ tũrehire thĩna mũingĩ rekoru mũthuri ekoru atika wendo nĩ karatinangio ka mũndũ ũmwe gagatinangio tũcunjĩ koria ũndũ ũyũ nĩ waikanirie tene ũndũ ũyũ ndeterere njĩnderia goka kwandĩkĩra ibuku akwĩre kĩrĩa marona na gũkũnja maũndũ marĩa marathiĩ na mbere gagũtarĩ kubaya. Ati utuike ati niwona mũndũ ũkwendete tu genuinely as who you are. We ũguo we ũrĩ we akwenda ũguo na akwĩhe ategũkana conditions. Nĩ gũkwenda tu akwenda unconditional love. Ũguo raigua atĩ nĩwe ndawa yakwa ndawa yakwa. Ona thibitarĩ mũndũ atakĩheo mũthemba ũmwe thibitarĩ ndũngĩheo mũthemba ũmwe thikũ ici nĩ hinya mũno ũkĩirwo kana ndawa mũthemba ũmwe thibitarĩ hinya nĩ ũheagwo nginya kĩho ka rĩrĩ ũkerwo atĩrĩrĩ gaka ĩno ndũkanyuge hingo ciothe no o rĩrĩa wabatara rĩrĩa waigua ũguo kameria gaka ĩno ĩngĩnyuage 1x3 no gaka waigua ũguo rĩ ũkameria kamwe ũkiuma thibitarĩ na kamwe. Gũtikoragwo na mũndũ ũkoragwo na anja ciothe rĩu cia mũndũ atĩ gũtuĩke atĩ you are everything, you have all the solutions to that person. It is becoming tricky. Even in married couples. Rĩu tiga rĩu tũraria ũhoro wa Mũthoni na Njai na arĩa angĩ na Gĩtowero. Even for married couples. It is becoming very tricky. Mũndũ ũcio bare minimum. The bare minimum. Cio cienyewe ona ũtangĩ hauwezi kithi. Kĩrĩa kwĩraga atĩ nĩ haha ĩno rĩu haha. Tũgũkorwo twĩ raini ĩmwe. Atĩ tũgũkorwo twĩ raini ĩmwe ndũngĩhota. Na waremwo na waremwo atĩrĩrĩ we nginya wanaweca rĩu mũndũ era mũndũ atokorwo ndũngĩhota ndeke kwĩmbe kũhota wehere raini-inĩ we thiĩ ũkũra andũ kagũtathũkire rĩu nĩ kũru
Ũngĩtũra hau ningĩ wetereire mĩaka yothe. Ũkinye mĩaka ũcoke ningĩ rĩu ningĩ ũroka gũthiĩ kuo. Gũkunĩkwo. Reke tuge nĩ kũũru. Andũ arĩa me safe rĩ. Andũ arĩa tũngiuga atĩ nĩ safe kidogo. Na gũtirĩ mũndũ safe. Aca. No one is safe. Gutiramagana na gutimakana guhikanĩtie mĩaka igana. You are not safe. No. You are not safe. Na it's both side. Wenda ũthiĩte tu wagĩirwo kĩrĩa. Yani kĩũndũ kĩrĩa waiguaga. Kĩu gĩa gũtuĩka atĩ nĩ wendete, ũiguaga atĩ wendete mũndũ, nĩ kũigua atĩa, kwenda mũndũ nĩ gwĩka atĩa. No kaiguaga atĩ mũndũ ũcio na ndũngĩenda kũmũhĩtĩria. Kaiguaga atĩ you are very conserved when it comes to that person. Yes. Atĩ ndũngĩenda kũmũhĩtĩria, ndũngĩenda igue ũru, ndũngĩenda gwĩka maũndũ mangĩtũma ngoro yake ĩigue ũru. Rĩu ũhoro ũcio ndũkoragwo ho. Aca. Tondũ rĩu ona andũ tarĩu na menye maũndũ maya mambirie Rũraya. Rũraya nĩ ndakwĩrire nĩ makoragwo na nyamũ ciĩtagwo prenuptial agreement. Nĩ ndakwĩrire. Nĩ mabanganaga. Ona no mwĩra nĩ mũkũhikania ihinda rĩigana atĩa. Nwanyita. Koguo you are not marrying basically because atĩ nĩ mwendanĩte. Aca. Ĩtagwo prenuptial agreement rĩ. Gũkũ nĩ mũrũgarũgo. Yes. Ũkoragwo kuo. Na maheni. Na no hikie mũtumia ũmũthĩ na akorwo nĩ waku. Rũciũ akwĩre nĩ marathiĩ ngaha. Yes. Ũigua aranyua gĩtengera. Na mũmathai. Ũkarigwo kayo Maathai. There's nothing you can do about it. Agure kai danyo ndekatia. Na danyo nĩ mandi tukiwa na mũmathai. So what? Alafu Agora mũthori nĩ gĩthirarĩ Uganda. Yes. Ũkĩbeana kĩgaĩ na contact Uganda. And mũndũ maikara akĩmwĩraga atĩ welcome to Kenya. Ũcoka ũigue atĩrĩrĩ, ona aranjua harĩa mũhaka-inĩ nĩ na manga kandu wako. Nĩ ũrĩkũ? Wa Busia nĩho aranjua ĩ. Boy yake rĩ. Yumĩra na kũrĩa Macemania. Na akĩora ũigĩtwo na gũkũ anyitwo message ya mũkinyĩra rĩ. Akahĩnja. Akarigagwo atĩ kayo ya Aganda. Amenyeire Aganda kũngai. Mũndũ akaĩra. Uganda. No, he's just a friend. No, kĩrĩa wĩkĩte wendo rĩ. Gĩtĩo kĩrĩa warĩ naguo rĩ. Nĩ ũthiĩte umĩtwo. Ndũrĩ ona gĩtĩo rĩ. Ndũrĩ wendo ndũtũragia gĩtĩo. People are just here and they are doing whatever they want. Yes. Ndũrĩ ũndũ mũnene ũkĩka. Yeah. And life continues. Life moves on. Yes. You know, you have now to be very resilient. Wakinya ni maundu ma kwendana. Yes. Yeah. What Steve maundu ini ma wendo, you are going to break. But if you are resilient, you are going to bed. Okay, bed na ukakira ukahore. Ukahorera. Ahorera. Ore gwathukire muno ni we nyoragwo. Enyoragwo muno. Ni we nyoragwo. Nĩ kũũru rĩu mũthuri. Ti kwega ũrĩa kwarĩ. Kiugo kĩu nĩ kĩagire nginya meaning yake, nĩ kĩathire kĩrutĩte meaning. Ta gũcemania nĩ gũbiro na ngiri ĩtarĩ bunja rĩ. Ona ũretha yake. Nĩ bunjagwo in the name of love. In the name of love. Like you see, that was some pride. Unagia wokire heads high. No, miaka 10. Miaka 10 ti miaka minini. Especially with the era now of the social media and everything. Things have really changed. Na communication guys igicenjia muno. Ati ndwabatara kuma handu haha uthie nginya kuno kone ng'ania. Rona tharu ugithie na guku mecani-ini. Tondu na ndaigwe ni mambie kugirio guthiaga na kuu. Ni maundu maria ni guthahia kuria mathahagia na kuu mecani-ini macio. Yes. Ugithie na kuu kore andu eri ri. Kaingĩ na kaingĩ matiko mekiria. Muthuri na mutumia. Ti muthuri na mutumia. Aca. Umwagoragwo ena mundu ungi no ungi na mundu ungi. Mokire kuhurwo ni heho kuu. Ni rugari uria wi mwiri o yao. Ni iye me kuu. Mekora. Na no mekwaria na andu ao. O mari o kuu. Tondu okorwo he kindu gicenjanagio. Gucenjanio. Yes. It's lies. Yeah. It's lies.
maheni yeah, somebody is just lying to you no macokaga magacetumia na eri Mone acokaga tu agakinya handu akona akanoga riu ni ngehorere riu ngehorere agicemania nake onake urenda kumba handu nake munogu magahuruka riu magaikara riu waka ni maturania cio we ukora waku no ukora uyu maure hamwe riu thutha wa kunogania kunoga atari koru muthuri ati I love you yes I love you gutire mundu tangikwira na rume ni marera rume ari angi riu gwathukire gutike kina na hinya muno na kirio na wait ati toragia asa I love you yes I love you no ta kuria mundu hana atia tangeithi ne chihani riu tangeithi na no kiamukiria ndugikegeria gukirire Ndaku atiriri kai maundu matathukire kagutari kuhiu thita tene no mera na kiaga kwira oro uguo I love you too I love you too koguo ni ngeithi tondu na hatire gwiciria aca hatire atia guhoro horo uria weragwo ati thamiri hatire handu wiraria ati muikare mwambe mumenyane tiriri ucemanagia na mundu umuthi ona muthoni no akwire tondu niwe uri gukiri githaka gitiguo me mutitu ihita mundu amacemania nake maria thiko igiri ni I love you yes gucenjania tu namba I love you yes niwe koragwo ho ukarigo wakiwa I love you gia ndikuwi na no namba tu twacenjanirie okinjira njitagwo Justus no ihenya riria rikuo ndungiamba gwiciria uguo nawe mucokagiria na ihenya muno I love you too thibidi na ikenyeria na ihenya ucoka details icio ngimanyage baadaye atiriri you see umanyage details icio ingĩ baadaye ritwa riake urenda kumumenya wone angikurugia nginya ha yes tiete na bata muno that love is not very important no whatever you are looking in space iriku guka ku feel if there is a void uka ku feel void iriku niki aroka kuigirira metha-ini aroka kuigirira ki metha-ini arakurugia aragutwara aragukinyukithia ha is about not ngoro ate ngoro ngoro matigirie ya kuhura thakame leo ndigaru uga ati wira wa wendo ni kierere leo ndigaru yes ngoro kwenda ni kiherere wira ni ki kuhura thakame atakiri undu is becoming tricky ona umuthi ona tha Australia guku mitambo-ini kwa andu meranite I love you nyingi muno Friday Friday ana tugwetha rwimbo rwa members day tuhure yes tondu thimu ihuranirwo kuhuranirwo kwa andu meritwo I love you nyingi muno even as you are speaking yes no uri orerwo agicokia I love you too nikoro nake arenda kiria kiuria kinene aramba kuyuria ukunginyithia ha riu ndui nake mundu rume tu mundu rume ni criminal na nyamu tangimenya ni nyamu ya muthemba gani you can use those words to everyone you know no apego sina kazi goicio nakuria ke kwira mundu rume ni kana na muhiki miaka 3 yes 3 years muhiki ucio ena mukirigiro ati mundu ni agagatia ni akamuhikia wanyita yes ucoka nguga mutumia ucio akiuga atiriri ati wakati tulijuana tu hivi in the first 6 months hebu imagine alikuwa amecheat na tu nikatulia niko igwa sababu mimi nilikuwa na haja na mapenzi and I wanted somebody who is a support system kwangu alafu after 2 years tena nikamshika tena the third year nikamshika sasa hebu imagine ameniacha and he's getting married to another lady. Can you imagine? Na mimi nimemsamehe hizo mara zote. Na mimi nimemsamehe hizo. Na hakuna kitu nilikuwa nimemfanyia mimi. What an animal does that? Ameniwestia time yangu. What animal does that? 3 years, imagine 3 years. Na wale na bamenyiri oguo ri bathire furu throto furu throto yes matiendaga itherũ na bata ũtĩmũria atĩ nĩkĩ ararehe metha-inĩ wamwĩra I love you amba kwĩyũria nĩ atĩ ũngĩmwĩkĩra mũnyuaga nake nginya thaa 2 agacoka ageta ũngĩ makanyua nake nginya thaa 7 na ndaramaka mwana ũcio wa mũtumia
Tondu ya moi kaikara no acoka weciria we ati no umagare uthie ni akubangire na kunyotokete ni gukubanga akubangire tene arenda wingire thiini wa schedule yake tubangitwo ithuothe gacako tubangitwo wega muno uramuria Friday aje mi Friday niko sawa. Friday niko sawa. Wanyita. Tuonane saa ngapi? Ukamwira 5 hapo si ni poa. 5 ni poa sana kwa sababu saa 2 tuko na ka function kengine na my friends pale sijui wapi kuna kakitu tunawafanyia wa friend. Yes. Wanyita. Na wakimwira ni saa tukikutana 5 kutoka 5 mpaka around 7:35 kana 7 ama 8 hata hiyo 8 iko sawa sababu nitachukua tu kaba hapo yes awaka ukuda na mukari ya nyama thaigire ninge ha mundu ungi arathie kuona mwana ule ungi okagora ndamuria kana ndia kuria kanjira ni muhunu imagine metoka kwa hao tu sai kwao Nikira ni kakundo wakuno kinya thaa 5 kuno kinya mugwanja wajako ya kamwa kainuka na tuindo mugitigana ndi undu wori uraigua ri ukamwandikira I love you yes na I love you too no ria maima nake nginya thaa 2 onake ni amwandikire I love you yes na cokia atia I love you too yes life moves on yes I do not expect so much yes and tika gwitiria ati loyalty still holds nothing you just be there make sure that you are still alive and you are healthy enjoy when it lasts yes. Because it's not guaranteed riho wiho aigua andu mambiria ngoro meherie nginya maini Muthuri uri uritoire ndiramba kura ciana citu igukurira ndioi tono akiuga muthoni maretia ndege njire ndirio magetio ki mambiria ukinya riu hau nao tene yari nduka na githii yes yukite irabatire rathie ndege ona inge ni nya mundu akiuga ati aria si hari na pride ya ati ni gukuhikia ni undute gwitu no hiki mutheru wa kanitha wakiruta mundu umire ukiruta te mundu umire na ndirako ukiruta te mundu umire kimale makopora gonyo makasiari makopora goro huko town na aria mamurutirio na matiamenyaga ria ona matiamenyaga kiria mareka they thought that it was just a passing glance yes just like that ikuoguo tenderi ndakuria ngikwira teneri muiretu ahika ri nakucia ni turi hurira wa waimiri nigetha tutaririe hau wega ri ndakwirire muiretu arika kuhika ri taru tuge muiretu ni ahika gwaku ri arikia kuhika gwaku ri ni hakoragwo na nyanja igiri yes imwe yakoragwo na makara na yo ingi na bibi ingiacokire no ina makara ri na mwanake akaiga no ndirenda mundu uyu muno ri ni hari ngoima yetagwo ya gutira nyamu ici nigetha muhorerie ndiroleka ni ithiete kidogo thaa ici ingiambia gutirwo ni kumaka mungimaka gutire mburi ingikorwo murima-ini gutire mburi ingitigara gutire mburi ingitigara ingirio ciothe cia gutira nyamu egutira uthingu no theru itu nduturaga cio nduturaga na ndungi expect too much aca taru ona no utare ciana ciaku taru wi tondu wina ihe hau acio citarage uciirage aka ciathire ciaku aca ona ithimi makaruta ku makaruta ku ona athiro kireana nyanja icio ucio ni wira utangiruta thaa no ruteke riu thaa ici aca ihinda riri aca na andu makiuhigire tene na ni wona riu ere no turi riu ni uhoro wa ona waga guthomithio ni warimu engu social media ciekuo ni ukahoya ngai kiria acemania nakio ngari yo ndigagikorwo ningi ni kuite muno
ndwe kwe ngari ninge cikiragwo ati ni ikuite muno no geciria ngari ya moro guka Nairobi ni kuaga muno kwe ciururaga tauni itahoraga cia ruti namba 6 na ruti namba 9 uraga sakiura ĩyo ndĩhoraga ĩyo mũhoere Ngai ĩgeraga ngara ĩyo ndĩhoraga ĩyo harĩa ndereba nogagĩra ndengeraga ũngĩ thiĩ ona mbere nĩkuaga nginya ĩrũgamĩte andũ marũgamĩte ona kwĩna mawatho wahota gwĩciria ngari ya kuma Moro gũka taũni nĩwe kuaga mũno atĩ nĩ tondũ nĩthiaga kũndũ kũraihu he cia namba 6 mũthuri na namba 9 na 4 ĩyo ndĩrĩ yahora Ngai atũteithie mothe nĩ Friday tumĩre tũthiĩ Ngai ateithie ciana citũ nona yandĩkĩtwo Rikana Sacco acigatĩ yumĩte kũraihu mũno ĩyo ndũkwenda kana nus ĩyo ndũkwenda ũrenda ici atĩ yarũngaito no haha ũrenda ici cia namba 9 namba 9 tondũ atĩ nĩ nganya ndũraririkana ĩyo mũthenya ũrĩa yahũrirwo cabi ũguo ndĩrĩ yahora aya sawa